Nĩ kĩroko kĩa ruo kĩeha na maithori makĩria kũrĩ atongoria a gĩsiasa makĩũmĩrĩria ũmwe wao ũrĩa watigwo nĩ mwana wake her firstborn son na njĩra ya ruo mũno. President William Ruto nĩ atongoria bũrũri gũcakaya na mũmbunge ũyũ wa kũrĩa Dagoretti North Beatrice Elachi ũrĩa mwanake wake Elvis akorwo akĩhurũka. Nginyagia ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩria gĩkuũ kĩa Elvis gĩtiũĩkaine, but kuma na speculation gũgĩtuĩka akua arĩ kũrĩa ICU kuona arakoretwo akĩrĩ involved in a very bad road accident. No nĩ ndeto itakĩrĩ confirmed kana family confirmĩte kĩrĩa gĩgĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. Atongoria a gĩsiasa nĩ matũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ colleague wao Honorable Beatrice Elachi, mũmbunge wa kũrĩa Dagoretti North. Ndeto-inĩ ingĩ Triza nĩ akorwo akĩrespond kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩmworota nĩ ũndũ wa mĩkĩrĩre yake ya nguo, na makĩrĩa makĩgeria kuga atĩ akĩrĩ na stress na nĩkĩo aragĩka maũndũ marĩa aragĩka gũkũ online. Makĩria video ici ciake ikoretwo igĩtrend mũno ciake na mũthũngũ ũyũ, na nĩ ndeto Triza akorwo akĩ-address na akorwo akĩregana biũ na arĩa marageria kuga atĩ areka maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa stress. Sina stress hata kidogo. Sikuwa na otherwise ikabidi nivae hivyo. Lakini kama nimewaangusha msijali. Msijali watu wangu, nawapenda.